Ĩgatinĩrio andũ a Kamaĩ ũguo very soon, twĩ progress-inĩ ya kũnengerwo title citũ. Mũgũnda ũcio wambĩtie ha? Ah, mũgũnda title ĩyo ya mbere rĩ, umĩte Thika Road ũkahutia Kamaĩ, na kĩndũ gĩtũmaga ona Kahawa West ĩkorwo ĩkĩrwo ĩ Nairobi nĩ ũndũ wa njera na KU, tondũ icio nĩ big institutions, ũguo no nginya cigakorwo ci Nairobi. Rĩu Kahawa West rĩ, ĩkoragwo ĩingĩrĩte thĩiniĩ wa institution icio igĩrĩ, na KU nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkavĩte kuma Thika Road ĩgoka ũguo ĩkahutia Kamĩtĩ njera. KU, the university ya KU. Ĩĩ. Haya, ũyũ wa Kamaĩ mũrenda mũgũnda wa KU nĩ ĩka cigana? Nĩ ĩka, ndiramenya nĩ magana maigana, no nĩ mũgũnda mũnene. Ĩ, wanyu wa Kamaĩ rĩu nĩ ĩka cigana? Thaa ici tũrauga ũhoro wa ĩka about 130. Nĩcio cianyu, nĩcio mũkoretwo mũrenda na nĩ mũtinĩirio already? Nĩ tinĩtio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũhũthagĩra usanii waku atĩa gũkinyanĩria ihoto icio kana kũrĩra ihoto icio? Ah, nĩ influence na go speak up, tondũ ona Bibilia nĩ yugĩte thĩinĩ wa Proverbs 31 verse 7, "Speak up for the voiceless." Rĩu niĩ usanii wakwa rĩ, gũkorwo atĩ ndĩ handũ ndĩna ka voice. Mũsanii nĩ mũndũ ũĩ kwenji express, ũguo rĩ, niĩ ndingĩhinyĩrĩrio handũ njage kwĩyaria ona matatũ-inĩ. Activism yambagĩrĩria o harĩa ũrĩ, harĩa hothe ũrĩ, kana nĩ matatũ-inĩ, wona mũndũ nĩ arenda kũhinyĩrĩria mũndũ ũcio tondũ ndangĩhota kwĩyaria, speak up. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ũndũ wa kũmenyera kwĩji express, rĩu nani ngakĩnyita itũra ritũ mbaru, na ndona nĩ tũhinyĩrĩirio na andũ nĩ magire thauti, tondũ tũrerwo ĩ niĩ tũrabanga nĩ tũgwĩka, ona niĩ ngakĩrũgama ngauga, ĩhĩ, ũndũ ũyũ rĩ, no nginya ũmenyekane na kũu nja ũrĩa the real story ĩhana. Rĩu ngagĩkorwo rĩngĩ ngĩrutũrũra andũ, na rĩu gũkorwo wĩ handũ at least andũ makuonaga rĩ, nĩ mahotaga ku understand ũkĩmera tũreka ũũ, nĩ maramenya nĩ ũĩ njĩra cigana ũna na nĩ ũĩ obici cigana ũna ũngĩingĩra. Ĩ, ta reke njikũrũke harĩa mũgũnda ũrĩa harĩa kĩanda. Nĩ wanjĩrĩria harĩa he car wash kana haha he borithi? Wambĩrĩirie bypass. Wanjĩrĩrie bypass. Oh, Ũyũ ũkiuma wa na Kamaĩ, Kahawa rĩu wa West. Kamaĩ, mwena wa Kamaĩ, tondũ Mwena wa Kamaĩ rĩ, wambĩrĩirie harĩa he car wash. Harĩa Ũkiuma kĩanda na biũ. West, ĩ, harĩa kĩanda. Ũtanahũra tũbambu twa mocarĩ. Bas. Ehe. Ĩ, wambĩrĩirie hau car wash ĩyo, ũkambata, ũgathiĩ ũkarĩkĩrĩra harĩa rĩu ũgĩthiĩ kũingĩra kĩwanja, o hau rũgiri rwa thibitarĩ rũkinyĩte, ũkaingĩra rĩu, ĩyo nĩyo Kamaĩ na nĩ Ĩgabati gaka ge kĩanda ka gatagatĩ ga Kamaĩ rĩ, na haha hena ma petrol station maingĩ nginya harĩa rũĩ rwa Kamĩtĩrĩ, nĩ hau no hake iywo naho? Ĩhĩ. Mũgũnda ũcio rĩ, ũrengerwo kuma haha bypass. Ĩĩ. Bypass nĩ ndayo mĩona. Ũguo ĩrathiĩ rĩ, na noguo na mũgathe Uhuru akiugire atĩrĩrĩ, andũ a Kamaĩ megũikara mwena o ũngĩ wa kũu. Bypass. Ĩĩ, na thibitarĩ ĩgũkorwo ĩrĩ o kũu. Ĩĩ. Na mũndũ araheo mũgũnda ũigana atĩa kũringana na ũrĩa kũhana? Ah, nĩ mũgũnda ũiganaine kana mũndũ agatinĩrio kũringana na hihi rĩngĩ mbeca arutire kana kũrĩa ahetwo? Mũgũnda ũcio rĩ, ti hĩndĩ ũragayanwo, ti hĩndĩ ũratinangio, watinangĩtio o tene, na nĩ ga portion ga aya a phase 1 rĩ, gwatinĩtio 30 by 60. 30 by 60. Ĩĩ. Rĩu aciari rĩ, magĩikara hau, gũkĩonekana andũ matiraiganĩra, Nyayo nake akĩongerera, ũguo phase 2 rĩ, nayo ĩkoragwo 33 by 66. Reke njũrie, ũkũheo no ũkorwo na phase 1 na phase 2? Aca. Ndũngĩkorwo na phase 1 na phase 2. Phase 2 yaheanĩtwo nĩ Kenyatta na nĩ tene. Phase 1 kana phase 2? Phase 1. Nĩ yaheanĩtwo nĩ Kenyatta? Ĩĩ. Nayo ĩkĩheanwo na ĩgĩgĩthira. Mũndũ atinagĩrio ga 30 by 60. Ĩĩ, gakĩaga kũigana. Rĩu aciari aya rĩ, ciana nacio rĩ, ikĩheo, na hĩndĩ ĩyo ndĩrauga ciana cia o aciari aya. Aciari aitũ makĩamba makĩheo, tũkĩona aciari makĩaga gwa ciana citũ cikĩaga gwa gwaka, ciana citũ ikĩheo phase 2. Koguo nĩ ũkora family na mũciari na mwana ahetwo. Ĩyo rĩu nĩ phase 1 na phase 2. Ĩĩ, ũguo rĩ, size ĩrĩa mũndũ araheo rĩ, no hau arĩ, ti atĩ nĩ mũgũnda ũngĩ fresh ũraheanirwo, aca. Ya andũ arĩa mokĩte kuo ageni gũtirĩ, kana gũtirĩ ageni, inyuothe mũrĩ kĩndũ kĩmwe, family ĩmwe? Ithuothe twĩ family ĩmwe. Rĩu no gũkorirwo hena mũndũ rĩngĩ wĩikarĩte hau, agĩkorwo rĩngĩ nĩ akĩte tũnyũmba twa gũkomborithia, agacio magagĩkorwo nĩ ageni na nĩo marenderithia economy ya kũndũ kũu, tondũ twĩna population ya around 40,000 about. Na mũgũnda nĩ ĩka 100 rĩ kĩndũ? Ĩĩ. Kũu nĩ kuonania ĩka ĩmwe ũraikara handũ andũ ta igana we? He, andũ aingĩ, tondũ no igua kĩea gaka karengetwo 60 30 by 60. 30 by 60. Nĩ ma nĩ kanini. Na no rĩu going forward, ta rĩu andũ angĩ mangĩkorwo gwĩ kũndũ andũ aingĩ marĩ, ta rĩu gakorwo ona gwitũ itũũra ũraigua harĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie na ndĩrarigwo ngwanjia ha ũhoro wa usanii na mũndũ akĩenda kana kũhũthĩra kamũgambo karĩa kanini enako ateithĩrĩrie naho hao, rĩngĩ aciari ao maratunywo mũgũnda kana kwĩna kĩhoto kiunetwo rĩ, mũndũ anjagia ha? Mũndũ anjagia harĩa arĩ. Na no ambĩrĩrie ona angĩkorwo ndũkũnegena mũno rĩ, ambĩrĩrie tu o hau, onithie andũ haki yao harĩa ĩrĩ. Ningĩ ndĩrakwĩra example ya kwambia handũ ha ona tuge ũhoro wa gĩcagi itũra rĩgima rĩ, activism nĩ nginya matatũ-inĩ. A good example, nĩwonaga rĩmwe mũndũ nĩ ũkĩrĩra raia nĩ tũkugĩte ũrarĩhia ciringi 70, rĩu nĩwambia kuga nĩ kũura nĩ igana na twĩ ngari-inĩ. It's not rightful. Ũguo nĩ ũkaria we, angĩkorwo nĩ ũraigua we wĩna mũgambo ũngĩhota kwĩji express, speak up. Na nĩ gũkoragwo na taglines icio cia speak up. Angĩkorwo ndereba nĩ aratwarithia ngari ũru, nĩ ũrona maica mainyu maigĩtwo hatarini, speak up. Haya, koguo na njĩra ingĩ ta rĩu we mwanjĩrĩirie gũthiĩ kũ nĩgetha nginya ũngĩkamenya mũgũnda ũyũ ũrĩa ũhana rĩ, nĩkũ kũngĩ wambire gũthiĩ? Mũndũ nĩ athiaga obici ĩrĩkũ ya thirikari kana kĩndũ ta kĩu ta kũ? Mũndũ anjagia ta ha? Wambagia ũgetha rĩrĩ kĩhumo kĩa story. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa lands, ũgathiĩ mĩgũnda-inĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, legality ya ũhoro ũyũ, aciari aitũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma tũtuĩke nĩ maraingatithio? Tondũ rĩu ngiuga ũhoro wa aciari ndĩrauga ũhoro wa acũcũ. So nĩ wambe ũthiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda ũkamenya nĩ process itũ yakinyĩte handũ fulani ĩgĩkwamĩra hau. Ũguo rĩ, nĩ advantage tũratekĩrwo tondũ aciari rĩngĩ matiarĩ athomu, athomu a kũhota gũ push maũndũ mau. No documents icio ciĩho, ciĩho, ciĩha, ũgakĩnengerwo documents ũkamenya okay, ũguo haha nĩho twakinyĩte. Ũgakĩaria na relevant authorities. Ũgathiĩ ta irĩkũ? Kwĩ mũndũ ũragũthikĩrĩria akenda kũmenya ngwanjia ha, tondũ ndatuĩka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa nona hĩndĩ ĩrĩa activism nĩ ĩkoragwo na nginya kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kwa arouse thoughts, ĩgatũma andũ angĩ mecirie haiya, by the way ona kaũndũ karĩa nyonaga haitũ no njarie. Mũndũ rĩu nĩ wakĩona wĩna kĩrĩa icio, ũgũthiĩ obici ĩrĩkũ kana ũgũthiĩ kũgũthagũtha kũ? Ũgũthiĩ kwa mĩgũnda, nĩ ũgũthiĩ na ũkoria kĩũria. Thaa ici kwĩna democracy na Kenya nĩ ĩtuĩkĩte open atĩ nĩ ngũthiĩ athi njũrie atĩrĩrĩ, mũgũnda wa Kamae rĩ, ABCD. No ũkũnyitana na ngurubu, ndũĩ ndũkwambĩrĩria gũthiĩ wĩ ika. Ũgũkĩambia na ngurubu ya hau gĩcagi, ũnyitane na andũ arĩa mwĩna the common interest, and from there ũgathiĩ ũtindĩkĩte. Wona thauti yaku ndĩraiguĩka rĩ, tondũ story ĩno yothe yambĩrĩirie 2016. Rĩu harĩ niĩ, rĩu ngĩkũra rĩ, ndonire 2016 nĩtwaikirio kona-inĩ biũ. Rĩu niĩ ũrĩa ndekire rĩ, ndarutũrũrire andũ, twageria gwetha njĩra ciothe, tondũ arĩa makĩrĩ kuo leaders ona no makĩrĩ kuo rĩ, matwĩraga nĩtũrathiĩ kwa DO, nĩtũrathiĩ kuona PC, but waikara ũkona handũ hau hatiroka. Rĩu tũtindĩkĩtwo kona-inĩ biũ rĩ, nĩguo ndonire atĩrĩrĩ, tondũ arĩa marahũthĩra media, na ningĩra andũ atĩrĩrĩ, media ĩyo rĩ, rĩmwe no tũhote kũremwo kũmĩta, but no twĩke ũndũ yũke yo yoe story itũ ũrĩa ĩrĩ. Rĩu tũgĩpush, tũkĩlobby, na hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩathũkirio. Makĩoya story itũ, na hau noho story yagĩkinyĩire mũnene, na agĩambia gũtũma committees. Rĩu committees ĩgũka ya land, gũgĩũka committee ya education, makĩambia gwĩka research. Rĩu hĩndĩ ĩyo ona ndĩ back seat, ona I'm a nobody right now, na hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu we nĩwaikara thutha, tondũ nĩweka ũrĩa we ngoro yaku ĩrendaga. Ũrendaga attention yũke kũrĩ kwanyu. Na nĩ yoka. Nĩ yoka, na nĩ mwaiguo. Rĩu mata magakĩiguĩka, gũkĩandĩkwo reports, na progress ĩgĩgĩthiĩ up to date. Nĩtũrakĩonire results. Rĩu koguo mũrona ta mũkũheo mũgũnda rĩ, kana andũ ta mekũheo title, kana kĩndũ gĩa kuonania mũgũnda ũcio nĩ waku gwĩkinya rĩ? Reke tuge tũtigũkinya January. Okay. Rĩu reke njũke ũhoro wa kĩũria kĩngĩ rĩu mũndũ angĩkorwo akĩũria. Future ya activism in Kenya, bũrũri activism tene, tene mĩaka ya 90s, ũngĩiguire wĩ activist, no amenyaga Nyayo House Chamber nĩ ũgũthiĩ. Ũmũthĩ activism ĩrekwo na njĩra ihana atĩa, na future ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩhana atĩa? It's very bright, tondũ rĩu Kenya nĩ ĩrathiĩ ĩkũrĩte na gũkagĩa na freedom of rights. Nĩ ũrona ona activism to rĩrĩa andũ mangiumũrũrũka gũthiĩ bara, ona kũrĩa social media nĩ wonaga andũ rĩmwe nĩ mahinyĩrĩrio, ta rĩngĩ irio nĩ ciambata igũrũ, na gũkagĩa hashtag, hashtag lower Kenyan food. Rĩu activism ndĩrona ĩrathiĩ ĩkũrĩte o ũrĩa democracy nayo ĩrathiĩ ĩkũrĩte. We are going well. Na no nga mũrakĩgio nĩ honge cia thirikari? Aca. No kwĩ rĩmwe andũ makĩhinyagĩrĩrio mũno, tondũ nĩ wonaga maingĩ activist aingĩ tũmoĩ na bunjo na kwĩyohania na manyororo. Na kwĩyohania, gwĩtugutania. Rĩmwe rĩ makeragwo magĩka ũguo rĩngĩ gũ seek attention, but I believe to nginya wĩke ũguo nĩgetha wĩiguo. Kwĩna njĩra nyingĩ mũno mũndũ angĩhũthĩra. Na warora nginya political space na chances cianyu, rĩu mũngĩriwa andũ atĩa? Tarĩu what is the reward ya activism? Tarĩu nĩ mũndũ ndekĩra kaiga atĩrĩrĩ, ndatuĩka activist rĩ, ngarĩhwo we? Tarĩu mũrĩhagwo nũ na what is the reward, kana nĩkĩ ũngĩrĩhwo nakĩo wĩra wa activism? Activism wakinya nĩ kũrĩhwo rĩ, rĩu you are a sellout. Warĩhwo rĩu we ndũreka ũrĩa passion yaku, tondũ passion ya activism ĩkoragwo about justice, ndĩkoragwo about nĩkĩ ũrarĩhwo nakĩo. Na kaingĩ rĩ, activist aingĩ rĩ moragĩra politics-inĩ, nao athi politics kwĩragwo you have slept with politicians. Rĩu we wĩra waku ũthiragĩra hau, tondũ ũngĩona andũ popular ta mũndũ ta Raila Odinga, he is an activist, no rĩrĩ aingĩra thirikari-inĩ rĩ, nĩ gwakira maũndũ maingĩ nĩ mathiĩ hewaya. Angĩkorwo nĩ economy, indo ciathiĩ skyrocketing, tondũ nĩwe ũrarĩ mwaria wa mũingĩ ũyũ ũtarĩ na Mwarĩrĩria. thauti, mwarĩrĩria wa mũingĩ ũyũ ũtarĩ na thauti. Ũguo activism kaingĩ ndũkoragwo ũgĩka na agenda ya benefit, ũkoragwo ũgĩka kũgĩe kĩhoto. Na nĩkĩo ndakwĩra twambe tũ quote Bibilia, Proverbs 31, you speak for the voiceless. Kwarĩrĩria arĩa matarĩ na mũgambo. No reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ mũkĩheagwo mbeca nĩ NGOs na kana honge citarĩ cia thirikari? Ũguo nĩguo andũ meciragia. Kaingĩ andũ makoragwo na mentality ĩyo ya hey, mũndũ ũyũ, mũndũ ta Boni rĩngĩ nĩ ahũragwo mũno kwĩrwo Boniface Mwangi. Nĩ ahũragwo mũno kwĩrwo hey, nĩ athũngũ mamũheaga mbeca, but ndingiuga nĩ ma na ndingiuga tiguo, tondũ I'm still coming up. Niĩ ndirĩ ndĩratuĩka atĩ exposed ũguo. Niĩ hakwa ngĩaria rĩ, kumĩra gwakwa na gũtetera mũingĩ rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ rĩngĩ ndĩna ona niĩ ndĩrahihinywo harĩa ndĩ, kana no mũingĩ ndĩrenda kũ raise thauti yao. Rĩu koguo mũndũ angĩgiĩka harĩa kamaĩ ambaga kũũria eha kararĩ thimũ yaku kĩ? Ĩĩ, mostly reke tuge ta kambuni yakwa ya real estate management rĩ, andũ nĩ magĩire na trust mũno na niĩ rĩrĩa monire ngĩ raise thauti ĩyo na ngĩerethera njĩra citũ ũrĩa ihana na harĩa tũikarire, harĩa tũrĩ. Andũ aingĩ nĩ magĩire na trust mũno na nĩho kambuni yagĩire kũ grow, but ti atĩ ĩyo nĩyo yarĩ agenda yasa. Na ndĩrakĩrĩ ũguo ngeyũria, tũngĩrora nginya rĩu mabũrũri ma nĩ mũrĩ gĩkundi kũrĩ nĩ mũnyitanagĩra na tarĩu activism nĩ ĩrĩ movement gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wothe, atĩ ũgakora to kamae mwĩna mũingĩ activist wa kũndũ kũngĩ ũguo, mũgakorwo he ũndũ mũnyitanagĩra? Ĩĩ, nĩ kũrĩ nginya activist a Turukana arĩa marũagĩra ũhoro wa livestock, na Nĩ mwaranagĩria? Ĩĩ, nĩ kũrĩ meetings. Mũndũ ta Tom rĩ, nĩ activist very young wa Turukana, nĩwe watũmire gũthondekwo sheria ya andũ acio makoragwo makĩrĩithia na ĩgĩkĩrwo gatiba-inĩ. Ĩĩ, ũguo we have a foundation, but it differs. Tondũ nĩ kũrĩ activist a social justice, nĩ kũrĩ arĩa marũagĩra ihoto cia atumia, nĩ kũrĩ a disabled, o andũ rĩ nĩ marĩ agenda ĩrĩa makoragwo magĩpush. Nĩ kũrĩ ona aya angĩ a gayism and all that. Nao no activist. Na marĩ kuo? Na marĩ kuo. Marona icio nĩcio haki iria o marenda cibuatĩrĩrwo. Mũndũ agĩciria ũhoro wa activism, nĩ kĩũndũ kĩmũkoraga kana nĩ gũciarwo naguo? Nĩ kĩũndũ natural, tondũ nĩguo na ngũririkanaga ngĩũka, harĩa ndereirwo rĩ, rĩmwe nĩ wakoraga nĩ kũrĩ andũ acio magĩkoragwo rĩngĩ makĩnyua kana acio magucagia thigara. Ah, niĩ nderaga mami, ũmere niĩ ndigucagia thigara, ũguo ndigũtũmwo thigara nĩ mũndũ. Rĩu ũthiaga ũkĩngũrũ ũkĩmenyaga kwĩ G Express, ũgathiĩ wĩ G Express ĩte. Rĩu ona rĩrĩa kwagĩa ũndũ mũnene rĩngĩ, ona nĩ ũndũ national, ũkaigua atĩrĩrĩ, I can still speak up. Niĩ ndigwĩtigĩra kwaria, nĩ nguga ũndũ ũyũ ti mwega na ũndũ ũyũ nĩ ũrahinyĩrĩria andũ. Itũra rĩu nĩndĩraririkana ndĩ mũnini mũno, tondũ nĩndokaga gũcerera tata na hau ũguo kĩwanja. Koguo nĩtwathiaga nginya kũndũ ndona kwarugagwo tũindo tũngĩ na tũmĩkebe harĩa kambĩ muoto. Koguo nĩ itũra rĩkũrĩte atĩa? Nĩ itũra rĩhana atĩa? Ta tũcorere mbica ya Kamae yo mũthĩ gũkĩra ũrĩa twamĩũĩ tene? Mbica ĩyo rĩ nĩ mbica njũru mũno. Tondũ ona ndĩraririkana nĩtwahũragwo mbara mũno rĩmwe, kĩtuge ma na media nĩ yahũraga Kamae nĩ ũndũ wa mbica ĩrĩa yacoragwo atĩ yerĩkanaga nĩ gatũra kena hau thutha wa KU, gatũra karugagwo cang'aa, gatũra kanini mũno. But right now nĩ twathomire, andũ nĩ maumĩrire, andũ nĩ mohĩgire. In short, ũngĩthiĩ Kamae nĩ kũndũ planned, kwĩna sewer, nĩ gwĩkĩrĩtwo cabros, kwĩna matawa, ũkora ũrĩa weragwo ũkoragwo kuo, it's no longer, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ithuĩ tũĩ ũhoro wa Kamae nĩ kweragwo ona nĩkuo atĩ ikundi ici cia imaramari iria ciakoragwo njĩkĩrĩre mĩkana nĩ thirikari. Nĩ kweragwo nĩkuo irĩ, but Kamae is a very clean estate. Ona nĩ ithuĩ rĩu tũrakomborithia mandagĩtarĩ marĩa marakĩruta wĩra gũkũ KU referral. Oh, rĩu haha waheo ga 33 by 63 ũgagaka wega, ũgabanga wega ũndũ atĩ hena tũnyũmba tũigana ũna twa gũkomborithia. Ĩni. Koguo economy hau nĩ biacara, Nĩ tondũ biacara. gũtikĩrĩmwo kĩndũ. Ĩĩ, nĩ biacara tu, tondũ nona ona nĩ agatingĩrĩmwo nĩ ga 33 by 66. Ĩĩ. Na mwena ũcio ũngĩ nĩ Kahawa West. Mwena ũcio ũngĩ nĩ West. Na mũrigicĩirio nĩ ũtonga, tondũ ndĩrona Farmers Choice ĩ harĩa, ngona mawĩra no ũrũge mwena ũrĩa ũngĩ Membri makũhe mawĩra, Membri hena prison na hena nginya KU. It's a very busy place. Mbica ĩyo ĩkoragwo ĩgĩcorerwo atĩ ya Kamae rĩ, it's no longer there. No nyende andũ aingĩ macere na mahote kũmenya itũra rĩu basically ũrĩa rĩhana. Kamae ĩ ward ĩrĩkũ? Kamae ĩ Kahawa West. Na gũkorwo ĩ Kahawa West rĩ, Kahawa West Roysambu rĩ, nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ, we have 40,000 votes. Ũkora ĩrĩa ĩ namba 2 nĩ Gĩthũrai na ĩna 20,000 voters. Kamae in the last 2 terms nĩyo ĩkoretwo ĩkĩ-decide MCA wa Kahawa West, no the last 2 terms, tamu ĩno. Atĩ, ta njokerie tu na ndikahĩtie. West na Wendani nĩ ame Nairobi na nĩ ame Kiambu? West rĩ, nĩ Kahawa West. Kahawa West nĩ ithuĩ twĩ Nairobi, na nĩ ndakwĩra geographically nĩ ũndũ wa KU. Nona super highway ũguo ĩroka ĩrengete, nĩyo tũikĩtie thĩiniĩ. Mwena ũcio nĩ Kiambu ũrĩa wa Kahawa Wendani. Ona ona Gĩthũrai 45 ĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa highway. Ũguo ĩyo ĩ Kiambu 44 ĩ mwena ũyũ wa highway, nayo West mwena ũyũ ũngĩ ningĩ nona nĩ Kĩamũmbi. Kũu nĩ Kiambu. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndĩ njera ya Kamĩtĩ rĩ, thukuru ĩno nĩ mwena ũyũ nĩ wa Ihiga primary. Mahiga. Mahiga primary. Njera ya Kamĩtĩ njiguaga ĩ Kiambu. Aca. Ona ĩrĩ Ĩ West, ĩ Nairobi. Nairobi. Ĩ Nairobi. Okay. Ĩ mwena wa Mahiga. Rĩu mwena ũyũ wa Mahiga rĩ, nĩ Nairobi. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩingĩrĩte Nairobi. Ũngĩona map ya Nairobi ĩhana ũguo. Yũkĩte gathirĩra hau. Na twĩna Gũkũ ũngĩ na thutha nĩ Kiambu. Kũrĩa nĩ Kiambu harĩa rũĩ-inĩ. Na no ĩriganĩtie na Sambaya na Kĩwanja. Maũndũ marĩa ona mũkĩroraga maũndũ ma na kũgerera njĩra cia activism, mũteithĩtie kũ improve maica ma vijana, tondũ kũratuĩka vijana bado matũra mau ma kũu ona mũkĩhũthagĩra usanii, tondũ nĩguo ũngĩgĩkinyĩra vijana, mathĩna ma vijana no marathiĩ na mbere na kuongerereka na njĩra nene mũno. Ũgakora kĩmwana gĩtirĩ wĩra, kĩmwana gĩtirĩ na mwĩhoko, na ũhoro wa drugs na ndawa cia kũrebia nĩ ũingĩhĩte mũno mwena ũcio. Ĩyo nĩ challenge nene mũno. Unemployment is a nĩyo big challenge, tondũ ũgũkora atĩ ona usanii wenyewe rĩ, sometimes nĩ ũremagwo nginya guo mwenyewe gwĩbindi tondũ nĩ costly. Ũgakora thirikari rĩngĩ macini cia kũingĩra gũthondeka thenema ci igũrũ, thoko ya thenema ĩyo, ta rĩu nĩ ũkoraga imwana nyingĩ kũrĩa gĩcagi iranjĩra, hey, ndũkĩnyingĩrie mani nĩ no thake, no rĩu ũkarigwo kwĩra mũndũ ũcio atĩa, tondũ we mwenyewe harĩa ũrĩ inyuĩ enyewe mũtiraiganĩra. So I think no hoe thirikari ĩtĩkĩre, tondũ rĩu tũkĩrĩ na thirikari njerũ, ĩtĩkĩre ĩhingũre film industry, tondũ nĩ industry yandĩkaga andũ aingĩ mũno. Ona angĩkorwo mũndũ athomeire carpentry, nĩ tũbataraga andũ mangĩthondeka indo cia mbaũ, tũrabatara trailers, gũthondeka mũcita props. Props. Gũthondeka manyamũ maya makoragwo na thutha wa thenema-inĩ kana stage-inĩ. Ĩni. Thank you mũno. Rĩu rĩ, mathaa maitũ nĩ mathiru, ndĩrenda gũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ waigua atuĩka inspired na ũhoro ũcio wa gũkorwo akĩenda gũtuĩka activist na maũndũ macio megiĩ ũhoro wa kũrũa ihoto cia mũndũ, akĩarie nawe, he namba ya thimũ. Nyambe ngwete twĩna thenema ĩroka ĩretwo Mino. Mino. Mino ni about activism as well, na ni kairĩtu kanini kau kamuire gũtuĩka different from the society, na ĩraonania kuma December. Ũguo no hoe andũ Maumĩre kwa wĩingĩ rĩrĩa tũkũmĩiga kũrĩa nja thenema-inĩ, maumĩre na Mino. ma-support Mino. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũrĩkĩtie kũmĩshoot? Nĩ tũcutĩte. Hĩndĩ mwĩ post production. Post production. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 Correct. 71 7474. Cokera rĩngĩ, 07 28 Ehe. 71 7474. Thengiũ mũno. Ũcio tuma nake tagwo Kararĩ. Kararĩ nĩ wakigwa mawĩra marĩa arutaga makĩria nĩ makũrĩra ihoto cia ũmũndũ kũgerera iheo iria Ngai amũhete. Onawe harĩa ũrĩ no ũhote kũruta wĩra ũcio, ũgatigĩrĩra atĩ ona hau itũra rĩanyu maũndũ marĩa moru marekwo andũ nĩ ũkũhota kũmanina na njĩra ya kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete. Thutha wa tabarĩra, tondũ nĩ yathira ino, rũcinĩ tũraingĩra tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩrĩa megũkorwo makĩrora ũhoro na gũthũrima maũndũ megiĩ ũhoro wa gĩthomo na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa CBC. Na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga akĩharĩrĩria na timu yake nĩgetha cokererie na tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Reke twambe tũikĩrie, twambe tũikĩrie.